Nĩ ũkũngũĩri wa mwanya ũrĩa ũrarĩ kanitha-inĩ wa PCEA wa Elijah wa Thika Kahũnĩra Gĩthũngũri, etĩkia magĩtiriha kiumia kĩa wendo kĩrĩa makoretwo magĩtabania. Igongona rĩrĩ rĩakuruhanĩtie andũ ikĩro itiganĩte kuma andũ ethĩ, arĩa me ihiko-inĩ na arĩa matigirwo nĩ endwa ao kũrĩa marataragwo maũndũ matiganĩte ta ũrĩa mangĩkũria kĩwonjoria, ũrĩa mangĩtiria ihuhũkanio na ũrĩa mangĩrĩmĩra wendo ihiko-inĩ. Kuma na kĩgoco na maũndũ maingĩ ma gũkena na twacoka twathiĩ into different departments kwagĩa na andũ a gũthiĩ gũtarana ũhoro wa mĩikarĩre ya mũciĩ, ũhoro wa kĩhiko na nginya ciana citũ kuma tũrĩa tũnini nginya ma teenagers kana Gen Z gũtirĩ andũ matauma na andũ a kũmarĩria. Na njuge atĩrĩrĩ, kanitha ciothe haha twĩna ũndũ tũronererio atĩ to kũhunjia harĩa pulpit-inĩ, reke tũkinyagĩre andũ aitũ. Kũringana na mũtungatĩri John Kĩriũngĩ na ndagĩtarĩ Paul Wanjohi, kanitha nĩ ũnyitaga itemi nene harĩ kũrũgamia ihiko na ũguo morĩtie arĩa me ihiko-inĩ gwethaga motaro kanitha-inĩ rĩrĩa magĩa na ihuhũkanio nĩguo kũnina ndũgamano iria ikoretwo kuo. Tũkũharagĩrĩria andũ aitũ ethĩ kwĩrana ũhoro wa ma, kwĩrana ũrĩa kũrĩ, kwĩrana ũrĩa tũngĩhota na ũrĩa tũtangĩhota, nĩgetha twĩĩkĩre kĩo thĩinĩ wa wĩra witũ, tũkamenya rũciũ rwitũ nĩ rũtwetereire na tũtige kuona arĩa angĩ arĩa mahotete ta hatarĩ ũndũ mekire kana ti kĩo mekĩrire nĩgetha mahote gwĩkĩra kĩo. Ngwĩciria kũngĩgĩaga na maũndũ ta maya makanitha-inĩ ngũrani ngũrani, andũ othe ona nĩ makũigua me included and especially toguo rĩu twa cover ngurubu ciothe cia andũ ngũrani ngũrani, to wendo ũrĩa tũrauga atĩ nĩ wa ihiko, no wendo ũra encompass andũ othe arĩa marĩ mũtũrĩre-inĩ kana marĩ community-inĩ ĩrĩa tũtũraga. Na kuona makoretwo magĩtabania ũhoro wĩgiĩ wendo wa Kristo mahinda-inĩ maya ma Valentines, morĩtie andũ kwendana, makĩria ateti na metheme gũtabania rũmena rũrĩa rũngĩrehe njatũkano bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ edition ya kana kũrĩa tũkoretwo tũgĩcemania na andũ aitũ, tũkamatara, tũkamathomithia na nĩgetha makagĩa na ũgĩ na ũtaũku. Mwaka ũyũ tũrĩ na ndũmĩrĩri tũraheana nene, ũhoro wa Kristiano gũkũra thĩinĩ wa ũmenyo na ũgĩ ũrĩa wega ũrĩa umanaga na kũrĩ Kristo ũrĩa ũrĩ mwathani na mwonokia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.